nĩrĩkĩtie gũthukĩra thoko cia Manyatta na iria irĩ thĩinĩ wa kaunti kĩgĩna gĩa ciringi kana kĩa mũigana wa ciringi milioni 45 na iria itanyĩte gũthikwo gũtigĩrĩra atĩ thoko ici nĩ ciagĩa na ũthio mwerũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũmbunge wa Manyatta na ũrĩa ũĩkaine ta Gitonga Mũkonji nĩaugĩte atĩ nĩ gũtigĩrĩra ciateithĩrĩria na ũgũri thogora-inĩ ya nyeni mĩthemba ĩtiganĩte gwata mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragwo kana ĩrĩa handagwo kaunti-inĩ ya Embu na njĩra nene. Thirikari nene nĩthukĩire thoko ya Manyatta na ĩrĩa yakĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Embu kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 45 mĩhang'o-inĩ ya gũteithĩrĩria gwakwo werũ kwa thoko ĩno. Akiaria arĩ thoko-inĩ ya Kangaru, mũmbunge wa Manyatta John Mũkũnji augĩte thoko ĩno yakirwo mwaka-inĩ wa 2015 na nĩ ũndũ wa wagi wa ũgitĩri ĩkĩrũgamia ũgũri na wendia. Atarĩirie atĩ nĩ igĩte ciringi milioni 15 nĩguo kũmĩguũria werũ. Asante sana, mimi na market ya Kangaru ambayo ni market moja wapo ya market zile tunahakikisha Manyatta ziko. Tumeweka pesa 15 million kwa budget kufanya improvement ya hii soko na tunafanya kazi hand in hand pamoja na county government pamoja na national government kuhakikisha activation ya hii soko imefanyika. Pia tumeuzisha raia na tumekuwa na mkutano mzuri sana na raia ambao wanauzia kwa barabara badala ya kuuzia kwa market, which is very risky. Mũmbunge ũyũ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ thoko ĩno njerũ ĩkũhũthĩka wendia-inĩ wa makadamia na nyeni na ĩrĩa gũtungatĩra aikari a Machanga na mbere ya mũhuro. O thoko ĩno nĩ gwakwo rumu ĩna barafu ĩrĩa gũteithĩrĩria nyeni kwaga gũthũka na barabara cia kũingĩra thoko ino ciĩkĩrwo rami. Which it includes kuongeza ile cold room na pia kuweka mahali ya wale kina mama wanauza wapate mahali wao. Lima wa bananas. Yoletia thirikari ya kaunti ya Embu agĩkia maobitha a borithi itemi-inĩ rĩa kũiga ũgitĩri. Arĩkĩtie na kuga milioni 30 nĩ ciheanĩtwo harĩ waki wa thoko ya Mbuvori ĩrĩa onayo ĩgũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ta hii. Market ilikuwa imetengenezwa na ikaisha mwaka wa 2015 lakini ikakuwa abandoned kwa sababu ya maneno ya security na maneno ingine ambayo ni ya accessibility. Sasa mimi ndio nimekuja kuhakikisha hii market imeweza kuwa activated na iweze kuendelea kutumika na wananchi. Mbea pesa ni market ya Mbuvori ambayo tumewekeza 30 million Kenya shillings na kuna market ingine ya Carolina ambayo nataka iguze upande ya chini tuweze kupata markets ambazo zitaweza kuleta biashara na kuweka ile inaitwa spirit of entrepreneurship katika watu wetu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Mobi wa Munyere. Haya, mũndũ gwĩtwo ti Mobi wa Munyere, thengio nĩ riboti ona atakĩrĩ nganja ira ũcio nĩ mũmbunge Gitonga Mũkonji na ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia gũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Embu nĩ ciakorwo igĩkinyĩra na amemba a ndũrĩrĩ itiganĩte na makĩria cia ũrĩithia wa mahiũ